So Irene, sima simu. Eh, Jehova, okay. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩ Sunday, tũiga tũgũka ona kũrĩ o Sunday tondũ ngwĩciria nĩ ngoretwo na schedule very tight na ũyũ nĩ mama Irene. Ah, na ngwĩciria ũngĩmũrora nĩ ũkuona nĩ acenjetie mũno. Karibia hapa, simama tu Irene. Ũngĩmũrora nĩ ũkuona nĩ acenjetie mũno makĩria. Na unasikia aje? Nasikia vizuri. Nasikia vizuri. Nasikia vizuri. Eh, Huko nasikia vizuri. Uchungu ilisha? Uchungu iliisha. Ilisha. Ilisha. So saa hizi umengojea nini shika hii? Saa hizi mmefikisha wapi mambo ya hospitali? Saa hii nimefikisha mambo ya hospitali. Nimeenda tarehe 26, 20, 29 mwezi wa 11. Nikapeleshwa, nikatolewa mbuba, nimewekewa huko. Okay, so utaenda utolewe nyama, ifanyiwe grafting na iweze kufixiwa hapa. Now that umepona ndio shape ya nini ikuwe nzuri. Oh, that's okay. So thank Sasa you so much. niwekewe meno. Niwekewe meno. Oh, uwekwe mpaka meno. Mpaka meno. Ukuwe sawa. Ukuwe sawa. Lakini sasa hivi unasikia uko at least. Niko sawa. Mzee alienda wapi? Unajua hajawahi nipigia tena kutoka tumalize hii story. Sijui. Sijui. Alitupiga chenga. Mimi sijai muona ama Wamasi umewahi msikia mahali. Kutoka tumalize kutoa mama hospitali, mzee hata kufresh. Sijawahi ona. Nimemuona sasa, nimeenda tarehe 25 mwezi wa 10, mwezi wa 10. Ulimuona? Nimemuona kwa Kenyatta. Alikuambiaje? Alisema, nikamwambia nimepiga simu akasema hapana, nikamwambia kwa nini? Akanyamaza. Anyway, sawa. Haina issue. The issue was wewe kupona. Niko sawa tu. Na kufurahia. Nafurahia kabisa. Sasa duka iko hapa. Umeona duka? Nimeona duka. Na Irene ako hapa ndani. Irene iko hapo ndani. Lakini tulisema lazima tukuwe na mtu extra mwenye tutarastia hii duka. Sawa sawa? Sawa. Lazima tukuwe na mtu extra mwenye tutatrustia hii duka. Na tukaambiwa kuna msichana mwingine. Anaitwa nani? Catherine. Catherine. Catherine ni mdogo wa Irene. Mdogo wa Irene. Mdogo wa Irene. Catherine, hebu zunguka ukuja hapa. Kuja. Sasa Catherine. Poa. Uko sana, shika hiyo microphone. Iweke hapa. Unaitwa Catherine nani? Mutuku. Mutuku? Mututu ama Mutuku? Mutuku. Oh. Unajua sijui jina ya mama mliandika Mututu. Ha? Ama hujui hivyo? Catherine, umewahi kuwa kwa, umewahi uza mahali pengine? Ulikuwa unafanya kazi gani? Kwa hoteli. Ulikuwa unauza kwa hoteli? Kwa hivyo stories za kuuza uko sawa. Uko sawa. Utaweza kumanage hii duka? Usaidia Irene kumanage. Sababu hatutaki kuachia Irene peke yake juu tuliona Lazima tu wakue watu wawili chap chap kidogo, sawa sawa. So tunakuachia duka na Irene. Mamu na yeye atakuwa atatafuta kakiti, anakuja anapumzika hapa. Naona vile watoto wake wanafanya, sawa sawa. Sawa. Si ni sawa hiyo? Eh, hiyo iko sawa. So ambia hawa watu uko tayari kufanya kazi kwa hii duka. Uko tayari kufanya kazi kwa hii duka. Sawa sawa, na uchunge kila kitu yenye tumenunua, sawa? Eh, Hapa nataka nikikuja nione mmeweka mpaka mafuta, si ndio? Eh. Kila kitu ikuwe hapa, utaipata. sawa sawa. So sitaki kusikia oh, sijui tumelemewa sijui nini, sawa sawa. So make sure kila kitu iko sawa na duka haitaisha, Kweli. sawa? Imagine nikienda nisikie mlimaliza duka na hakuna hata pesa mlitoa ya stock, pesa ilitolewa na watu. So nimesikia Irene akisema kuna kitu inafaa kuongezewa. Nini inafaa kuongezewa? Anasema anataka mchele, Sauti, sauti, sauti. Anataka sindano, anataka bishoni, anataka unga ya watoto ya uji, anataka pambas. Na Okay. unga mdogo. Unga mdogo wa ngano ama ugali? Ngano na- Ugali na unga dogo ya ugali na chapo. Okay. Okay, sawa sawa. So nafikiri kila kitu iko sawa. Nini? Eh? Vichungi utajinunulia Irene. Kwani tunanunua kila kitu? Na Vichungi. sukari. Eh? Afadhali hata useme sukari. Ndio, sukari. Hebu patiana namba ya simu yenye inatumika. 0713 0713. Yako ni gani? 0700 35 35 38 38. 33. Rudia tena. 0700 0700 35 35 38 38 33. 33. Okay, sawa. Thank you so much. So wewe ndio tumeacha in charge. So anything ikiharibika wewe ndio nitauliza, sawa? Eh. So mtakuwa mtasaidiana na Irene. Mwambie akupatie yake. Eh? Akupatie ile yake. Namba ya huyu. Namba yake nitachukua namba yake. Sasa unajua nikiwa pirika pirika zangu, kuna rafiki yangu alinipatia gunia ya mahindi na hata sikuwa nimefikiria naweza waletea, lakini sababu nimekuja although nilikuwa naenda na huku Kenya kupeleka wheelchair ama si Yeah. Mheshimiwa, shika hapo. Toa gunia hapa. Moiro. Taka. Yes, weka mahali ya wheelchair. Kidogo. So hii gunia utaipitisha na huku. So hiyo ilipeana na watu warudisha, kasema tuipatiane mahali. Nafikiri this was the right place to let. So, Good. So, ngoja nifunge hii, shika nifunge. Tutaiweka tu, sijali bora. Sawa. Rĩu rĩ, Wamasi, Yes. karibu sana. Thank you. We nĩwe wandehire marigũ. Yes. Na mũthĩ nginya hĩ ndienda make up mheshimiwa. Mheshimiwa ndienda kuona na make up. Kana kũruta kanitha. Nĩ mũthenya wa Sunday. Geithia andũ. Niĩ nĩ ngũmũgeithia o harĩa mũndũ arĩ na ndĩmũcokerie ngatho tondũ mĩrĩ ĩno na ũthĩ ũyũ kwĩna changes na nĩ matitherũ andũ makona ona andũ a itũra makona kweri Ngai arĩ kuo. Koguo thengiũ mũno. Yes. Rĩu rĩ, tuko sawa hapo? Haya, haizunguki? Ah, good. Rĩu rĩ, Masi, we nĩwe wandehire maringo Yes. na wandehaga kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ. Nĩguo. Tũgĩcoka tũgĩkora wa Veronica, I mean Veronica wa Irene anga nowe mwĩhĩre. Tũkĩamba gũcugurikĩra mama Irene Nĩguo. kana Veronica, Yes. tũkĩmũtwara Yeah. agĩthiĩ akĩrigitwo. Na akĩrengwo nguruthi ĩrĩa arĩ nayo, na nĩwe thaa ici akinyĩte hau ena thayũ, ndarĩ na ruo, atigĩtio gwĩkĩrwo gwĩkwo grafting nĩgetha harutwo nyama mwĩrĩ-inĩ yoke fixwo haha nĩgetha at least akorwo e sawa. Rĩu rĩ, tuokaga nĩ ũndũ wa Mbũrũ. Na tũtiakĩhotire kwamba kũ deal na Mbũrũ nĩ ũndũ wa kesi ĩno gũkorwo ĩ more urgent. Mũthuri ti Mbũrũ, tamba ũneo maikoroboni nĩgetha wambe warie na andũ. Kwerwo atĩa? Kwega mũno. Ĩĩ. Nyonaga ngĩũka haha ũkoragwo ũthimĩire. Ĩĩ, ngoragwo thimĩire biũ. Nginya nĩ ũĩ ngari. Ĩĩ, nĩ njũĩ nginya ngari ona nĩngĩhetũkaga no nĩngũmĩmenya. Ĩni. Thank you so much. Mbũrũ, wĩna mĩaka ngwĩciria makĩria ma 70 kana hakuhĩ, ũkinyĩtie 70? Ndiũĩ kana ndiũĩ, no nĩ nginyĩte hakuhĩ hakuhĩ. Nĩ hakuhĩ. Nĩ hakuhĩ 70. Ngwĩciria nĩ hau ũguo 70. Na thĩna wa Mbũrũ nĩ hania, na hania ĩyo nĩ twendaga ĩthiĩ ĩcugurikĩrwo na Wamasi akĩmũteithĩrĩria. Tondũ nĩwe Wamasi nĩwamenya nĩ ngũhũraga mũno tondũ rĩrĩ menya we mheshimiwa na kesi ta ici rĩ, we nĩwe mũnjĩtĩri, ũguo nginya ndagĩka ya mũthia no nginya ũkorwo ho, na nĩ wandeithirie ũkĩmwethera NHIF, na wetha NHIF ngwĩciria within short period of time nĩ ũgũkorwo ĩkĩruta wĩra. Rĩu Mbũrũ rĩ, nĩ ũiguaga ruo? Ĩĩ. So no wende gũcugurikĩrwo immediately? Ĩĩ. Na niĩ ngwĩra mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV, tondũ Mbũrũ nĩwe twarĩ tũteithie mbere ya Veronica. Kesi ya Veronica, twacemanirie na Veronica gate-inĩ nĩgetha atuĩke atĩ rĩu kesi yake tuone ningĩ nĩ more urgent gũkĩra ya Mbũrũ. Ti atĩ Mbũrũ ndĩarĩ urgent, no he ũndũ ũngĩkora mũndũ ũngĩ ena status cia ũrĩa ahana wone aca mũndũ nĩ ahotaga kwamba gũcugurikĩrwo. Nĩkĩo twambire kũrũgamia kesi ya Mbũrũ, no nĩ twamanĩnjĩte kuona kĩndũ 39,000 nĩguo around 39,000. Abataraga ta mbia cigana, Mbũrũ? Mbũrũ abataraga 200,000. 200,000 nĩgetha akorwo akĩhota ehe. Ĩĩ, na secondly ona na arorwo magũrũ. Magũrũ. Nĩndĩiguĩte nĩ ũruga nĩ maraimbaga. Ĩĩ, Nĩ maimbaga. Biũ. Ona tiga rĩu nĩ iratũ ici ndiũĩ ũrĩa gĩkagĩra. Ndĩramũrorete mũthenya ũngĩ, rĩu arorwo thĩna wake wothe ũmenye nĩ ũrĩkũ. No akorwo ona arĩ ona hani ĩyo na akorwo harĩ ona gathĩna kangĩ. Yeah. Nĩ ĩkĩtwo kĩrĩa nĩ ĩkĩtwo test cia kũrorwo kũmenyekana hihi nĩ kĩ kĩkorwo Aca. gĩkĩmũgia? Aca. Ũguo na hani ĩyo ndũrĩ wekwo test ũkamenywo Ona nĩ hanini, thĩna nĩ ona kĩ? hanini. Aca, hania ndagĩtarĩ nĩoĩ tondũ ona ndakĩonire marĩ ndĩra Nyita marĩthiti microphone. make, marĩthiti make ma thibitarĩ rĩ, Atĩ ndũ maratathi make ma thibitarĩ ndonire mandĩkĩtwo hania. Nĩ Ũguo ũrĩa rĩu atoĩ nĩ no ũkorwo ndahotaga rĩu no gũthoma. arakũra rĩu maũndũ macio ũrangĩmenya. So hau nĩho tũgĩkinyĩtie tũka kũ hand over nduka ĩno tondũ nĩ terĩkĩte, tondũ twatigarĩte no gũthondeka signboard, hihi kũgemia rĩtwa rĩrĩ haha igũrũ na hihi gũkĩongerera tũindo tũiga, no tũu tũkwĩhokera andũ arĩa mekũmoya namba ĩyo yaheanwo nĩ Catherine. Ngwĩciria nĩ megũkĩongerera andũ arĩa mekwenda kũmateithĩrĩria, no part ĩrĩa nene twĩkĩte, nduka ĩno tũrĩhĩte mĩeri 5. Nduka ĩno nĩ ndĩhe mĩeri 5, na kũrĩa maraikara tũkarĩha mĩeri 5 na tũkarĩhĩra Ciana cia cukuru. Ciana nĩ ciana cigana? Watoto watatu. Haya, ũrĩa ũrarĩkia form 4 tũkamũrĩhĩra form 4 yothe, acio angĩ, ũrĩa wĩ form 1 tũkamũrĩhĩra balance yothe ya form 1 na ya form 2, ũrĩa wĩ form 2 tũkamũrĩhĩra balance yothe ya form 2 na ya form 3. Ũguo ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrĩ, na ũcio wĩ form 4 mwaka ũmwe, ũguo tũrĩhĩte mĩaka 5 cukuru. Twacoka tũkaiga nduka ĩrĩkũ mena kĩhoto gĩa kũharia nduka ĩno wa Maci? Aca. Tanyita kamicrophone kau wega. Aca, matiagĩrĩirwo nĩ kũharia. Na nĩguo magĩrĩirwo nĩ gwĩka methe ibuku, kĩrĩa mendia, okorwo nĩ mũcere, kĩrĩa mendia makandĩka, tondũ already nĩ maramenya atĩ na makona na ibuku rĩngĩ rĩa kwandĩka mũcere ũrĩ ikũnia, twagũrire mbeca cigana ũna. Rĩrĩa ũgathiĩ ũguo rĩ, meke mathabu mone ũgĩũka gũthira kana he kĩndũ ũrarehe. Ĩ tondũ nduka ĩno rĩ, marĩhĩirwo mĩeri 5, kũu kũngĩ nĩ mekwambia kwĩrĩhĩra nyũmba, nĩ mekwambia kwĩrĩhĩra. Wĩigĩirwo stock na ũkarĩhĩrwo Ĩĩ. mĩeri 5 rĩ, nĩ kuga mĩeri ĩyo 5 ĩgĩkinya gũkorwo baida nene mũno Nĩgũkorwo makĩria. na baida. Ĩni. So no nĩ gũndeithĩrĩria kũhota kũma guide kĩrĩa kĩratũmire njuge Catherine yoke. Catherine nĩ ekũhota cooperate nduka ĩno mateithanĩirie na Irene Nĩguo. Na mami wao. So marĩ atatũ no mendie kũgũithia nduka ĩyo. Ĩĩ, mamu wao agaikara hau tarĩ we manager. Ĩĩ, we nĩ kũroraga tu ũrĩa indo irendio na mbeca harĩa irĩ, mbeca irĩagwo nũ. Na Catherine nĩwe ũkũ make sure maũndũ mothe ma Maũndũ mbeca mothe. me Rĩu we sawa. nĩwe tũkoria tondũ no tũgacoka haha mũthenya ũngĩ twambe tuone kana nduka ĩno nĩ muongereire stock kana ũrĩa twamĩtigire na ũrĩa mũratwarithia na kana nĩ mũrahota kũ deal na customers. Yeah. Na mwĩrĩre andũ nduka ĩno. Sawa sawa. Andũ nĩ moĩ. Inaitwa je hii duka? Naona Irene amechomoka. Nĩ megwethera rĩtwa. Nĩ megwethera rĩtwa Irene rĩega. unaenda wapi? Kuja duka inaitwaje? Sio Kioko? Aigĩte tũmĩte Kioko. Aigĩte tũmĩte Kioko serious. Rĩu Ngai nĩ mwega nĩ ĩragĩtirwo Texas. Ũguo mũndũ wothe wĩ Maringo twĩna nduka ĩretwo Texas Ĩ haha Cereals. Kawerũ. Yeah. Ĩ haha Kawerũ. O hetagwo Kawerũ. Haha. Ĩretwo atĩa? Mũtithoma igũrũ. Ngai. Ĩ haha hakuhĩ ĩ haha Kawerũ hakuhĩ DC. Kawerũ hakuhĩ DC. So Jogoo mũndũ wothe wĩ gũkũ Yeah. Maringo no oke agũre cereal haha. Kana Mama mũndũ aingĩrĩre Irene. harĩa igoti-inĩ atonye thĩinĩ ũguo nĩ ekũria nduka ĩretwo Texas. Yes. Na mchangamke Toka sawa. tupromote andũ aya. Hamwezi kuwa watu watatu kwa duka na hamchangamki. Irene, ile story ya kuambia watu sini hiyo Nimemkataza hata tumeondoa. hapa ndani. Nimemwambia hiyo kwetu si nzuri. Customer hawezi kuja hapa uanze kumwambia Si na si nilinunua nilikwambia, hivyo. na si nilikwambia. Hapana, utafukuza. Na si ujaribu kuondoa. Yeah. Hiyo kikwetu it's rude. Na si. Hiyo na si. Sawa sawa. So hii duka muhakikishe itazaa duka ingine. Sawa? Imagine kila kitu ni kupewa. Kila kitu mpaka hiyo nini tumelipa miezi 5, ile ingine tumelipa miezi 5. Yaani mnaweza shindwa kurun duka. Yeah? Catherine, wewe ndiye tutauliza, sawa? So rĩu tũke he mũndũ gwĩtwo Mbũrũ. Yes. Mbũrũ rĩ, Mbũrũ nĩ ũrabatara gũthiĩ thibitarĩ. Na twambire kũ hold maũndũ maya maku nĩ ũndũ wa maũndũ ma Veronica na nduka ĩno. Now that nduka nĩ ĩrĩkĩte rĩ, rĩu we nĩwe ũrabatara gũtwarwo thibitarĩ. Sawa sawa? Rĩu rĩ, Wamasi, mheshimiwa, rĩu we nĩwe ũkũnjĩra tũkwambĩrĩria ha. Kwĩna ngiri 39, ũguo tũtigĩtie tũtigĩtie rĩrĩ. Tũtigĩtie ũguo he ngiri magana merĩ rĩ. Reke tũrute tũtigĩtie ngiri 161. Ngiri 161. Mbũrũ nĩ ũkũririkana namba yaku ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ? Acio no no ndorire. Mbũrũ ndararirikana namba yake ya thimũ. Wamasi nĩ njũĩ wĩnayo. Ta mĩndorere hau. Mbũrũ ndararirikana namba ya thimũ. Thank you mũno Alex no njana 161,000 nĩcio itigarĩte. Tũkũheana namba ya Mbũrũ then kiumia gĩkĩ gĩtanathirĩrĩkĩra gĩkĩ tũraingĩra nĩ tũgũka nĩgetha tũ make sure maũndũ macio mbeca icio ciothe nĩcionekana na nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ akorwo agĩtwarwo thibitarĩ na akĩthondekwo tiguo Mbũrũ? Nĩgetha ruo rũthire. Sawa sawa? Nĩ. Rora namba ĩyo ya Mbũrũ nĩgetha tũhe andũ haha. Na twauma haha tũrathiĩ kũrĩa Keno wa Mercy kũheana wheelchair na ndĩrahoya wheelchair. Na ndĩrakũhoya wheelchair. Yeah, of course. Mheshimiwa ũhe wheelchair ĩmwe. Ithe niĩ ndwandehire maringo na niĩ ndoima maringo. Wheelchair ĩno ũrona haha twatwara Keno. No nĩ ndĩrabatara wheelchair ingĩ na thengiũ harĩ mũndũ ningĩ ũrandũmĩire mbeca cia wheelchair ĩmwe no ngũgũra no ĩno ĩ haha twatwara kũrĩa Keno. Ũguo mũndũ ũngĩhota kũ donate wheelchair, ndĩrabatara wheelchair nyingĩ mũno nĩgetha he andũ arĩa marabatara wheelchair. Sawa sawa. So nĩwona namba ya Mbũrũ? Mbũrũ, Mbũrũ. Ndiarĩ namba yaku reke ndore. Kamũirũ ndũrĩ na namba ya Mbũrũ? Nĩ 0720. Haya, tũmĩkĩre haha. 90. 0720. 90. 90. 92. 92. 85. 85. Yes. Cokera rĩngĩ. 0720. 0720. 90. 90. 92. 92. 85. 85. Yeah. Ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ Mbũrũ? Etagwo atĩa? Gerald Mbũrũ. O Gerald Mbũrũ. Gerald. Rĩu rĩ, ndũrĩ rĩtwa rĩa gatatũ tondũ maita maingĩ andũ arĩa maratũma na Sendwave kana World Remit rĩ, mendaga marĩtwa matatũ. M-Pesa yake nĩ Ndigwĩciria tondũ ndageretie gũtũma. No ndĩrenda marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ mothe. Arĩa matimakagio nĩ marĩa me kĩrĩa me Kĩbandĩ M-Pesa. wandĩkĩtwo atĩa? Kĩbandĩ Wĩna kĩo? wĩna kĩo? Wĩna kĩo hau? Eh, angĩkorwo wĩna kĩo ndũgĩkĩrute. Angĩkorwo kĩho rĩ, kĩrute. Ah, very good. Ũretwo haiya, kĩbandĩ gĩake kĩandĩkĩtwo marĩtwa merĩ. Eh, haya. Gerald Mburu. Sawa. Eh, nĩrĩo tũgũkĩheana. Ngwĩciria tene gũtiarĩ ta rĩu. Gerald Mburu. 0720 90 92 85. Tũrabatara 161,000 nĩgetha tũhote gũtwara mũndũ ũgwĩtwo Mburu thibitarĩ na in conjunction mbeca iria ngwĩciria mbeca ici haha 39 rĩ wa macĩ rĩ nĩ ũkwamba woe 3000 rĩrĩa tũrĩhe NHIF mwaka mũgima nĩgetha ĩtuĩke active. Ũguo nĩ cikwamba irĩhwo NHIF nĩgetha kuma hau rĩ tũkorwo tũkĩmenya twĩha. Sawa sawa, nĩtiguo Mburu? Ĩĩ. Ĩ, tondũ nĩ ndĩramũrĩhĩire no ndĩrerirwo korwo ndarĩhĩte mĩeri 3 ndĩrerwo korwo nĩ ĩrĩhwo mwaka anga no ĩrute wĩra. Okay, ndikĩũĩ, ndirĩ sure mũno. No no andũ ũrĩa makĩaragia ĩngĩrĩhwo mwaka mũgima ĩ no ĩrute wĩra, no nĩ tũkũria, nĩ tũgũtuĩria. Sawa sawa. So kĩrĩa ũgwĩka ũgũtigĩrĩra nĩ yarĩhwo mwaka mũgima bas nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Ũrĩa nawe ũkorwo wĩharĩirie gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha wambe ũthiĩ wĩkwo assessment tũkorwo tũkĩmenya twĩha ĩ nĩgetha tũmenye nĩkĩ tũrarigita. Sawa sawa, nĩgetha akorwo nĩ hani ĩyo ĩrengwo na maũndũ macio mangĩ mothe makorwo me mega. Sawa sawa. So Wamacĩ no ngahe na ũndũ ũngĩ? Ndikuona Ah, harĩ microphone ũndũ ĩyo. ũngĩ. Ndirona harĩ ũndũ ũngĩ tondũ rĩu no gũthiĩ thibitarĩ tu mbeca ingĩonekana. Ũrenda athiĩ thibitarĩ kũ? No kwakwĩrĩrika microphone. Kenyatta. Ũrenda athiĩ Kenyatta? Ĩĩ, Kenyatta. Ona gũtuĩka rĩu Kenyatta ĩ thĩna nĩ process. No kuo twathiĩte, no ithuĩ twathiĩte mwena ũcio wa Private wing. Private wing. He ndagĩtarĩ twathiĩte tũkona tondũ rĩu ũngĩkoywo Kenyatta nĩ process nene mũno. Nĩngũririkana twĩ na aya twarutire wĩra mũritũ mũno. Ona aya nĩ ega tondũ nĩ mambĩrĩirie tene. Kũmenye ũyũ rĩ atũrĩte Mama Lucy. Mama Lucy nĩkuo aratũire. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndamũtũmire kuo rĩ, agĩgakinyĩrĩrwo Kenyatta nĩ egũthimanga mĩeri mĩingĩ. Unless gũkorwo hena mũndũ ũragĩtũigua wĩna hihi ũngĩtwĩhũrĩra thimũ, ũngĩgwetha ũhũrĩre thimũ agĩkwĩre nĩ ekũmũteithia oyangwo na ihenya. Otherwise no athire rĩu kũu private. Yeah. Private process nĩ ko ĩhana atĩa? Ndagĩtarĩ ũcio rĩ no amũthondekere Kenyatta mwena ũcio wa private wing kana amũtware Nairobi West o kũrĩa angĩenda. Wĩna referral ya ndagĩtarĩ specific ũrĩa tũngĩhũrĩra tondũ actually case yake ĩrabatara kũdealwo na specialist o ta ya Veronica? Niĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ndamũtũmĩte kũrĩ we ona ti ndagĩtarĩ atĩ ndoĩ, ndoĩ secretary wake. Koguo ũngĩona tondũ Kenyatta nĩ ta kwaremire. Rĩu kũu kwaremire nokuo tũkũmũtwara. Tũrehoka with the help ya andũ aigana ũna. Andũ maigana ũna rĩ, Tũgũbatara no kuona link. matũteithie ĩ. Ona kũu nĩkuo kwega mũno kwanja Kenyatta. So nĩgetha at least athiĩ acugurikĩrwo. Angĩkorwo Veronica thaa ici ahana ũũ rĩ, onake gũcugurikĩrwo na acoke hana ahote. Mbũrũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ta reke tũigue Mbũrũ ũrutaga, no ũkorwo na ndũrĩaga Mbũrũ. Ngwĩrĩria ka microphone kau. Niĩ ndutaga wĩra wa kũrĩma, kũrĩmĩra andũ. Ũkarĩma? Ĩĩ. Na ngaha kana gũtinia nyeki. Ĩĩ, kawĩra wothe. Kũu nĩkuo ũrutaga irio? Ĩĩ, kũu ndĩrutaga irio. No rĩu Ũrĩ o harĩa ndagũtigĩte? O harĩa. Ĩĩ, o harĩa wandigĩ. Haha na ti ta nyũmba, nĩ ta nja, no nĩ ta nyũmba. Ĩĩ, nyũmba. No ti ta nyũmba. Ĩĩ. Haya, tũrabatara 161,000 cia mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ nĩgetha tũhote kũmũtwara. Nĩ tũĩ ciahota gũka ciahota kwaga gũgathira twĩna NHIF. Ndoiga ũguo tondũ case ya Veronica yarĩ njega mũno. Tondũ case ya Veronica akorwo nĩ twahũthĩrire mbeca nyingĩ nĩ 15,000. Icio ingĩ ciothe nĩ gũtigara ciatigarire. Nĩkĩo tũrahotire kũrĩha cukuru, tũraiga nduka. So gĩkeno kĩa Mbũrũ nĩ ehererwo nĩ ruo, tiguo Mbũrũ? Wehererwo nĩ ruo na mathĩna macio mangĩ mothe mathire, tiguo? Na Ngai nĩ ekũhota kũmanina. And then St. Mary's Lang'ata, they have good doctors. Okay, thank you. Ona nĩ njũĩ mũndũ ũthondekeirwo kũu na mũrimũ ũcio na akahona. St. Mary's Lang'ata nĩ ya thirikari? Nĩ nĩ ta nĩ ya masista. Ya masista. Nĩ mahũthagĩra NHIF and at what level? Tondũ kũrĩ andũ ndĩronire NHIF maheanaga kĩndũ kĩnini mũno. Niĩ nĩ nyonete mũndũ warĩ na hernia athondekeirwo, koguo ũcio ũrauga ũguo nĩ Ĩĩ, haya, we ũrauga ũguo rĩ, ĩkorwo wĩna namba yaku ũka inbox nĩgetha ũtũlink, ndũngĩaga gũtũlink na hihi ndagĩtarĩ ũmwe wĩ kũu nĩgetha tũhote gũcugurikĩra mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ. Ona ihenya ũtũ. By the way, rĩu nĩ kesi ya mbũrũ. Rĩu kesi yanyu nĩ twarĩkia. Nyinyi mkitaka kumaliza duka shida yenu, lakini mmepatiwa counseling ya kutosha na Wamasi, mheshimiwa. Sawa sawa, na najua ataendelea kuwapatia counseling. Sawa, na hakuna counseling Na mnahitaji. nitakuwa nawatembelea nikipita, ninaangalia vile mnafanya nini. Unajua hapa ukiongelea kama vile una deal na customer, kila mtu anajua hiyo duka, hapana, siwezi enda hiyo duka. Watu watakuja kwa hii duka na sababu wanasikia na tunauliza watu wa hii area tujaribu tu promote hii familia at least tuone kama itainuka. Yeah. So cha muhimu ni mjue kuoperate duka na inaoperatiwa na nini. Kila kitu watu wanauliza sana ndio mnauza. Sawa sawa, Irene? Usianze kutafuta unga zingine hapa hata majina hazisomeki. Yeah? Ile nini ile unga ya ugali watu wanaitisha, hiyo ndio unatafuta. Kama ni unga ya kupima, kuwa umejitayarisha kupimia watu. Hata Sawa hiyo sawa. maharagwe umewaletea, sababu nimeona walikuwa na maharagwe ingine pale, hiyo wanaweza siaga. Watu wengi wanapenda hiyo hiyo unga ya kusiaga hapa. Yeah. So make sure kila kitu uko nayo. Mtu akikuitisha kitu na hauna, andika mahali. Haya, ukishauza uza anza kuleta. Sawa sawa. Alafu ukienda unaambia marafiki wako tuko na duka ya cereal na tunauza vitu kadhaa. Ndio akikuja ananunua cereal anaona kumbe unauza ka chocolate, wacha ninunue ka chocolate. So hizi vitu bado ni za kuvutia customer wenu wa cereal. Sawa sawa. So duka kuoperate ni rahisi. Ila kitu ngumu na duka, na labda unaweza uliza hata jirani yako hapa, ni kukula faida. Unakula unajua unapatiwa pesa, ukiona pesa unaona kama ni mingi, unaanza kutumia. Sasa hiyo kutumia unapata unakula stock na unakula faida pamoja. Sawa sawa. Faida hata kama unakula ni kidogo tu, hiyo ingine inarudi kwa kazi. Otherwise utafika mahali uanze kukula stock. Irene, si ati uanze kuchukua hii unga unasema leo hata nikule hii pembe. Wewe hapana. Sawa sawa. So make sure that hii duka imezaa duka ingine, sawa? So haturudi hapa kuongezea kitu. Sawa sawa. Hizo vitu zingine nyinyi ndio mtajiwekea. Hizi ni receipt. Haya, sawa sawa. So nafikiri mam ni hivyo. Hii duka ukitaka watoto wako waangushe, sasa ni wewe tumeachia in charge. Although Catherine ako hapa, najua Catherine ni chap chap, najua hii duka itakuwa kubwa in Jesus name. Sawa sawa. So thank you so much. Kila kitu naona iko sawa. So na Wamase huku kuna kuwa na story ya license. Huku hakuna. Hakuna story ya license. Hakuna mambo ya license, nafikiri si mnalipa weekly. Oh, okay. Kwa kila wiki mtakuwa mnaona watu wakipita. Wanawaitisha. Wanapeangwa sijui ni 50. Ni 50 bob kwa kila wiki. Oh, ni kupewa ama ni kulipa? Unajua kuna tofauti ya kupeana na kulipa. Unalipa hiyo 50 bob. Unajua kupeana ni kuhoga na unakulipa. Sawa sawa. Anyway, so thank you so much. Boro. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Mbeca nĩ ikuoneka cia gũthiĩ thibitarĩ na nĩgetha ũthiĩ ũkarigitwo. Sawa sawa. We nĩ wahingũrĩire aya njĩra. Korwo ti gwaku ndokĩte andũ aya matingĩteithĩkĩte na matingĩrĩ na nduka ta ĩno. Sasa mkiona Boro, yeah? Mnaheshimu huyu mzee. Sawa sawa? Yeah? Mnaheshimu huyu mzee. Sijasema ati mnatoa unga moja mnampatia. Sawa? Sijasema hivyo. Unajua mnaweza sema au acha tumpe unga ndiye alifanya tufungue duka. Hapana. Hata watu wenye unaonaga tukipeana, unafanyanga hesabu yako kwanza. Unaona nimebakisha kitu kadogo hako na, kwa sababu siwaambii ati msipeane. In fact ile spirit saa hizi nimewaweka ni spirit ya kupeana. Sababu hii duka imezaliwa na kupewa, si ndio? Kwa hivyo hiyo spirit ingi, si unaona gunia hiyo gunia ni mtu alinipatia nilete. Hakuniambia nilete hapa. Kwa hivyo I could have chosen kupeleka children's home ama mahali kwingine, lakini nimeamua kuleta wapi? Hapa. Kwa hivyo pia nyinyi mkuwe watu wa kupeana. Sawa? So thank you so much. Neno la mwisho mheshimiwa. Unajua wewe ndio ulinileta huku, so wewe ndio unafunga hii story ya Maringo. Hatujafunga kabisa juu ya mzee Mboro. Yes. Ithuĩ andũ a Maringo no kuga nĩ tũkenete. Tondũ tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ rĩngĩ. Kweli. Na Ngai nĩ mwega, na Ngai akũrathime mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaririe nawe ndwandetire down. Na nĩ wokire na ũkĩmĩkora nĩ ma kwĩna thĩna wa mbũrũ. Tũgĩcoka tũgĩkĩona thĩna wa mũtumia ũyũ ũngĩ, na gũtirĩ mũndũ ũiginoete. Koguo niĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Andũ nĩ njũĩ nĩ aingĩ makũthĩnagia, na mũndũ ona kuona ombi ũrĩa wahoya mũndũ ũgĩtĩkĩra gũthiĩ gũteithia ĩ, nĩ tuge nĩ Ngai. Nĩguo. Maũndũ maya ma andũ aya rĩ, marĩ na Ngai, Ngai arĩ mbere. Okay, so thank you so much mheshimiwa. Nĩ njũĩ ndokire gũkũ ndĩna kesi nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere, no kĩrĩa gĩatũmire mũno njũke gũkũ rĩ, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ supporter witũ mũnene thĩinĩ wa project cia kwa Hiramu Virginia. Kũu nĩkuo ndakũmenyeire actually. So na niĩ ngĩkiuga nĩ ngũgũthikĩrĩria njoke ngĩgũcugurika. Ndokaga kesi ya mbũrũ, no rĩu gũgĩkiumĩra ĩngĩ tũkĩamba gũcugurika, no na ya mbũrũ nĩ tũkũrĩkia. So we ũkwenda gũsupport mũndũ gwĩtwo mbũrũ, tũrabatara 100,161. Ndĩrenda kũheana namba ya mbũrũ o rĩngĩ nĩgetha mbeca icio cia safe igĩtũmĩrwo thimũ-inĩ ya mbũrũ. So namba yake nĩ 0720 9092 85, 0720 909285, ĩkũruta Gerald Mbũrũ na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmũtwara thibitarĩ, whether nĩ Kenyatta kana nĩ St Mary's, that's okay. So thank you so much and God bless you.